na ndona makiri na mundu ungi ukiri mwega we ino channel dona ta ina ini koguo tukumunengera microphone. All right, ukiri mwega? Ndiye mwega muno. Okay, thank you. Awe witagwo? Njitagwo Moses Njoroge. Moses Njoroge kuma mwena wa Githiria. County ya Kajiado. County ya Kajiado. Yes. Mutumi wa mwinake? Yes. Oh, you know hariwe? Oh, ni tata. Okay. Yes. Aya. Leule ni ukirehire tata? Yes. Tata ni kiaretha? Ni mwanake wake. Urete kuma December. Yes. All right. Kuma December. Yes. Kogo ni cousin yaku? Ni cousin. All right. Yeah. Leule, Joyce Njoroge? Uhoro waku? Mwega. Karao kuhana atia? Gutire na uru. Karao ni handu hetagwo atia? Kariam. Kariam. Okay. Riu Kariam uroimire ira? Aca. Waimire ri? Ndirokire iyo. To gukuona ndirakuwi. Ndiroka ngiuragiriria. Ndirona handu ha kuriria kabathi hari uria njui. Ni ungikiura? Riu tuoka nake. Niguo. Riu nigithe ndugukiona ri njugaga atiriri. Sina komuri, sina koigwa nyina. Koguo hindi ria umwe wanyu wa family yanyu ena kanyamu kana handu ni inyuothe muguteithika. Tondu ko ndurari na mundu thiini wa mucio wa Nairobi ri. Nduko ani ungiratheithikire. Koguo ne njugaga atiriri. Andu matige kuiguanira wiru family. Wona mwana wa ng'ani ateithika. Inyuĩ ni mwateithika mutige kumugucia na thi tha ici nginya kwina herugano ndiraheanire ndiraheirwo na ni rurari thiini wa Facebook muiretu kana I think ni muiretu akoima ruraya ri agithie gwa tata wao magakiheo irio maheo irio magakirio ro wega athia kwa mari ndacokire gukira ndeke murehera thina na gicoka agikua kumbe ciekiritwo thumu ukona ri mundu ni aranyita na hindio mundu mwana ucio ruraya ri ona aya angi atata wao ri magithie ruraya ri matingithinika koguo reke ituteithike ithuothe na roho wa wiru ushindwe katika jina la Yesu utagwo roho wa Kaini na githe ndugukiona ri inyuĩ mukiri sawa ni mwendanite na muturie wendo ucio unjirie mundu gwitwo Bernard Kamau niwe worire na ni murio waku akaigana wakana murio waku wakana orire mwaka ucio rathirire December 5 orire ku ni ndiari kuo ndari kibarua ndi mundu wa kibarua ona nyumba no gukombora riu ni ngiuma kibarua ri ndiamukorire ngiuria mutumia uria twari nake uria tuikaraga nake ngimuria watiga Kamau ku akinjira Kamau ri ndimutigire hau o wauma ni ngigua thamiri yakwa ni eka atia ni arega to ni ari kawathi ka hakiri riu ni gucoka gukinya mucigi ngioya ikinya ndiahurukiriire ndanjiriirio thabari hindi iyo ona ndie ndahuruka aca nduraga uthiaga ugethaga mundu ngicaragia mundu riu ndiraigua ndanoga riu nakuo guku na ithuĩ woka na nĩ ngwenda gucokera o rĩngĩ tondu nĩ kũrĩ karĩa nĩme na karĩa nĩme kau rĩu ke hakuhĩ kũnyitwo areti andũ 5,000 atĩ nĩguo atĩ rĩu nĩwe secretary wa maniarĩ nĩguo marehwo guku na nĩ ngwenda gutangatha o rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ twĩtagia guku gwa kameme kayo ka mũingĩ na guku kwa Njanjo no ngoretirio kĩndũ aca na no ngawĩtĩtio kĩndũ nginya hĩndĩ ĩyo waingĩra na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkona mwana waku wĩinũke nake oro wega gũtirĩ kĩndũ tũgagwĩtia. Thank you so much nĩ tondũ wa inyuĩ mũroire ikinya rĩu rĩa gukorwo mugitwirania na karĩa nĩme kau na nĩ njũĩ no gekũnyitwo. All right, riu tukire na mundu gwitwo Joyce Njoroge na murio niwe turetha mundu gwitwo Bernard Kamau ni gukite na mbica yake ndina kibandi tu. All right, ndugake make uku gwaka meme kayo ka muingi mundu gwitwo Chalo udura tureka no undu muhuthu muno thiini wa kiondo kia besho uri ureka urahura star 710 hash star 710 hash star 710 hash, very simple, star 710 hash. Lewe ugakorwo ukiheo box ithathatu ugucagura box imwe ira ina mbeca maundu maku magaikare makiri chonjo star 710 hash. Box imwe niyo ina ingotore
na ina gatagate ga ciringi mbeci na ciringi ina cio nini muno ni kuma ciringi 100 nginya ciringi 300. Koguo we niwe riu haraka yaku niwe uguteithia na we hau niwe kurora uguo no thie wira mutumia waku agucagurithie box imwe no wira muthuri waku agucagurithie box imwe kana warie na mwana waku agucagurithie box ino imwe tondu imwe niyo ikire na indo *710 # ngicokereria ndoka guthoma andu aria riu makiamukirite ingotore iria ndito tucoke mwena uria mundu gwitwo Chalo. Joyce Njoroge wajira nduri na mbica yake no kibandi wina kio riu ni ariora ringi na ngamuona orete mwamonire ku orasti ngimuna athiite agakoma thibitari ya Nyahururu. All right. Agikoni uratuigua no nyende agikorwo hena mwanake wonete uretwo Bernard Kamau na kwao ni kuria Karau. No nyende waranirie nanie thini wa Facebook Manyare Original na ni njui Ngai ni agututeithia mwanake oni agukioneka. Riu ri mundu gwitwa Njoroge ndira waririe your son muruguo Bernard Kamau mwere Kamau ni mamu wanyu na ndiguku kwa Njanjo. Bernard Kamau ni ndirakwariria uke tuikaranagie nawe tondu no hete ihinda iritu kuma riria wathire na ni hoyaga Ngai aguteithie tu woneke. Ni ndire no hoti ungi wa guthie na maguru ngigucaragia na Ngai aguteithie hari uri ona mundu ria kunyitete ugeni akurekererie tu woneke. Ni ndire no ndungi ingihota gugwika tiga gukwanira gwa thirikari na kwa Ngai atiri undu ungi. Ucio ni muciari ukinyita muico na aroiga riu ndari undu ungi atigitie no nawe hindira mundu akinya muico nake niguo Ngai agiukaga. Maithori maingi thiini wa studio cia Kameme FM na Kameme TV mutumia gwitwo Joyce Njoroge agetha murio gwitwo Bernard Kamau kuma kuria Karau. One njui ritho ria Ngai ritiri njereri na guoko gwake gutiuritwo ni hinya na matu make matiri njika ni arona kuria mwanake ucio ari. Riu mundu gwitwo Joyce Njoroge ithuira twa wambiriria reke faida na kiho. Okay. Riu twagwika mbica ino ni riu tugukorwo tukihuthira na ni wa guciarwo 1994. Ujirie no wakaigana? No wakana. Okay. Riu gwenda uiga gibandi giki giake na wanjira wina witikio ati he handu ari aigitwo ni mundu akanyitwo gene kuringa kiama. Ngai akurathime na gwike wega. Riu coke mwena uria ni ugukorana na Ngari riu kumanagia na hau uthie weterere ithu ni turi gwita na wahurirwo ni mundu akwire ati anga he mbeca irendekana kwa Njanjo mau mothe ni maheni. Mwira tigane nawe. Asante. Sawa Ngai akurathime na gwike wega. Ino ni tabarira ya Njanjo na tuguthi nginya hindi ciri handa thaa 4 cia rucini. Ngai akurathime na gwike wega. Ona ni to mundu gwitwo Njoroge ni tondu wa kunyita ugeni tata wanyu. Ngai akuongerere nyingi na aguturie miaka mingi. Thank you. Ino tabarira ya Njanjo na tuthite oro wega kuma hindi twirigaine nawe muthenya wa Saturday nginya muthenya wa umuthi ni tuonete wega wa Ngai agaturingaringa o rucini agatuhe mihumo ya muoyo. Ithe tungikiuga ati tiga tumugoce ari rucini rwa thinacira na ndagika 30 na cigana na 34 huwaiko ni urevanga kumagara ndenda we wibange oro riu ndugagicererwo. All right. Tuthite oro wega na thiini wa Cheza Sita ni kaundu kahuthu muno wega namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 ugacikira thiini wa SMS 24224. Ora namba ciaku cia munyaka ciaku gatagati kemwe nginya 6 ugacikira thiini wa SMS 24224. Ndikana ukithaka makari ma maita matatu ni ndiroka ukunengera kiru gigwitwo bonus ya ciringi 5,000 aya ukiagerire biu.
All right. Thiina mbere na guthoma messages cianyu akamuiria ndeheirwo mundu ugwitwo murwaru ungi wa njanjo niguo thiina mbere na kumatheca. Dan mukuri no akiandu uranjira ni kwega ngwarahurira vanyu Kimani wa Kimuhu na washiro mzungu andu acio the wanjira maikare me mutambo wa kameme uririkane riu undu uria ureka gwa kameme kayo ka muingi mbeca ciekuo na ni undu muhuthu muno njira huthu ina waragani ukahota kurora utekugia na wasiwasi urahura star 710 hash. Fagira andu acio mundu gwitwo Chalo. Thank you. Aya undu ria gwika ukuhura star 710 hash star 710 hash ekumanagia na hau uguo ucagure box yaku imwe na uririkane thiini wa box icio ni hari imwe ina ciringi ngiri no ucagure box ina no samani na box ina ciringi ngiri 300 ngiri 200 150 maundu matiganite wahura star 710 hash urareherwo ugoya box imwe for example riu ni ngioya box number 3 riu ugacoka ukareherwo handu ha gwikira pin riu ugacoka ugakorwo ukirora uria gukihana riu we no cinde maita maingi o toria kwahoteka koguo ndu uria wegwika ni kaundu kahuthu muno ukuhura star 710 hash ndero hure na vero uguo it is very easy kaundu kahuthu muno star 710 hash ni ukureherwo option ucagure box iria ukwenda kuoya. Haya na riu kwa muhiano riu thaici ndira kwamba kuingira thiini wa andu aria makoretwo magi participate mundu ugwitwo Teresia Wairimu ena ciringi ngiri nginenge ena ciringi ngiri 49 mundu ugwitwo Lewis Mureithi onake ena ciringi ngiri 13 mundu ugwitwo Mary Ndongo ena ciringi 39,000. All right. Riu rada weke ni wifanga na ihenya uhure star 710 hash star 710 hash ni kaundu kahuthu muno we wifange na irarenga o ciringi 50 bas riu gwithia ugitika riu maundu maku makire mega. All right. Ni ndona mundu ugwitwo Gige arajira ko uria kwao kama hoha mutambo ukiri chonjo tuthie mwena uria ungi no in the meantime negwenda gukuririkania uria ungigura airtime kaundu kahuthu muno ni ndiroka koguo we uria murioro uguo agikorwo we wa Safaricom kana nduri wa Safaricom we ni kaundu kahuthu muno kugura airtime ndirenda uhure star 264 hash star 264 hash maundu maku magaikara makiri chonjo ni ukuheo namba cia hau kindu kiro gwika ucagure promo code ya kameme niguo ukorwo ukihotanira ciringi ngiri 2. Aya tuthi mwena uria ungi mukiriega nikuruga uhoro wanyu mwega riu ri kwanyu kuhana atia kwega Ngai no amumenyereire riu we witagwo atia wa yitagwo Joseph Kirago. Joseph Kirago wa Gicine. Kirago Gicine. Kumaku kuma Kirima imwe no riku ura Nyandaro. Nyandarua. Okay. Onake tukumwita atia yitagwo Ignition Nyawira. Ignition Nyawira. Riu ndurahuthira microphone iyo koguo tutirakuigua ati witagwo yitagwo Ignition Nyawira. Ignition Nyawira. Kuma Girigiri. All right. Muthuri uyu ri no hariwe Guka. All right. Guka riu ri urokire tene ndokire tene na riu ri ukoroka tene no woka gwetha ne Grace Grace Wangidi Grace yo Wangidi wa Wangidi Wangiri
Wangithi. Wangithi. No hariwe. Ni mwana wakwa wa irikithathi. Ni mwana wakwa wa irikithathi. Uyu no waguciarwo mwaka uriku? Uguciarwo riria aciarirwo. Ni kuma 1962 gukana 61. Riu ndingiririkana. Mundu gwitwa Ignacia. Riu ri muthuri uyu ri wanjira no hariwe? Uyu ni guka. Ni guka wanyu. Riu ri kuria waigua riganirwo ri ukamuteithia. Riu ucio urethwo ni tata wanyu kana ni? Ucio ni mami. Ni mamu wanyu. Riu ri mamu wanyu urire ri? Mami orire mwaka wa 2001. 2001. 2021. 2001. Na wakirio mundu mugima? Ndari o mundu mugima no ndia. Ndakoretwo ndarikia 8. Makoretwo warikia 8. Na riu mamu wanyu ri ari muhiku? No ni acokete kwao. Na acokete kwao. Ni guthia gugu ndukamake. Riu ri agikiura ni ari mwana thire nake? Atire mwana thire nake. Ithuĩ atutigire na guka na cucu. Athiĩte wĩra Nairobi. Na utwe guku Nairobi? Oka wĩra Nairobi nĩ ainukaga nginya mwaka wa 2000. Rĩu twaingĩra mwaka wa 2000, mwaka ũcio wa 2021 rĩ nĩ okaga nginya ta mweri wa gatatũ ũguo. Rĩu tũgĩcoka tũkĩmwaga. Na hĩndĩ ĩyo no gũtiakĩrĩ na thimũ? Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Thimũ channel ciambĩrĩirie rĩu gũka hĩndĩ ĩyo ũguo 2001. Kaingĩ thimũ ciahingũrĩirwo nĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Nĩguo ciambĩrĩirie gũgĩũka. Na rĩu hĩndĩ ĩyo andũ matiakĩrĩ, andũ arĩa marĩ na thimũ marĩ very few thĩinĩ wa family. Ona rĩngĩ mũndũ nĩ ũmwe, ona thimũ nĩ waikaraga nĩ tondũ ndagũrĩte gathimũ nĩ aikaraga na agathira mwaki itarĩ ndahũrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ũgĩetereire aya angĩ makĩrathimũ. Koguo njugaga andũ marathimanĩrio hamwe othe. Kũngĩtuĩka rĩu eno wĩna thimũ ũngĩgũteithia na gĩchano ndĩngĩgũteithia. Haya, rĩu rĩ agĩkorwo rĩu ndaroka ũrĩa amenyerete gũgĩũka we tukimwanirithia tugithie mocarĩ tukimura tukimwaga cia arutaga wĩra gũkũ Nairobi. Wĩra ũrĩkũ? Tutikimenya wĩra ũrĩa arutaga. Tondũ rĩu nĩ athiĩ tĩkorete ke mũru kana kĩrĩ mũndũ mũthomu. No rĩu nĩ yona gĩtũmi kĩaga nĩ kandigagwo nĩ ndũĩ tondũ ti kũndakaria kana kũrakaria mũndũ. Aca nĩguo arĩ gũtigĩire ciana cigana? Othe ciarĩ 6 no ũmwe nĩ akeherire. Ciana 6. Na rĩu ũrĩa warĩ mũnini aiganaga atĩa? Kana karĩ kanini ona nĩ mũhiku ena twana gatũ. Hĩndĩ ĩyo kaiganaga atĩa mũndũ gwĩtwo? Arĩ kanini biũ na nĩendaga we nĩendaga kũrega gũikara ngĩmwĩra tondũ nĩ wĩra arathire ke athiĩ akandĩkwo. Alright. Aya, gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũgwĩtwo Grace Wangithi ũrĩa worire mwaka wa 2001 na mwarĩ akĩrĩ haha Ignacia Nyawĩra na ithe haha Joseph Kabutu Kĩrago kana Kabutu Joseph Kĩrago Gĩcina kana Kabutu no ongerera angĩkorwo nĩ ũratũigua mũndũ gwĩtwo Grace Wangithi baba wanyu gũkũ na mwarĩ guo akĩrĩ gũkũ no andũ nĩ manenehirie arĩa watigire nĩ aciaru amwe nĩ aciaru na nĩ ahikugithĩtie tiguo na njĩra nguhĩ gũtirĩ mwana ũroka kũrera waĩkorwo nĩ ũratũigua mũndũ gwĩtwo Grace Wangithi wĩyumĩrie. In the meantime nyambe ngũririkanie rĩu kwĩna kĩng'otore thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ kaũndũ kahũthũ mũno kuma ciringi 300 ndenda ũhũre *710# we ũgũkorwo rĩu ũgĩcagũra namba ciaku cia ũkũhekerwo box 6 cagũra box ĩmwe ũcoke rĩu wĩkĩre ciringi ciaku 50 nĩ ũkũheo pini rĩu ũkorwo we mũndũ wĩ chonjo hũra *710# maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo *710#. Alright, aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ chalo mũndũ gwĩtwo Bwana Kĩrago ndenda warĩrie your daughter mwĩre we wĩ gũkũ kwa Njanjo na nĩ mĩaka mĩingĩ ĩyo mũkĩũranĩtwo githĩ tiguo mũtekuonana na we ndũrĩ na ũru nake
nyineo okay ndia mwaranirie nake mwiritu uyu waku umwire riu guku kwa Njanjo ri nikuo urokire murokire ri tukire utuku mukire atia tukari cithiaga utuku kuria turari ri tondu tuma Juja ri ni ndakinyita koguo murokire turokire ira turarara Juja. Okay. Thank you. Riu ndenda we waririe mwariguo umwire we niwe Joseph Kirago ithe wao umwire ukwambiriria atiriri we Grace wa Ngithi ni nie baba wanyu Joseph Kirago na ni twaranirwo kuma hindi ya miaka ya 2000 mwaka wa 2001 nayo ni miaka mingi umwire nduri na uru ciana ni cianenehire koguo oke mucii tamwaririe neni kabo yani neni Kirago Joseph Kirago wa gicina wa Ngithi we nini ndirakwira uke mucii tondu tika wehirie na ndwihitie mundu na gutire mundu warakaririe kana ukarakarua no nituruga ucoke mucii riu no wagire ntuguka yani tucucu twaku tondu gutike mundu utena ciana ciake turakuria ucoke uke mucii tuguku kwa Njanjo na Nyawira nithe turakwetha mamiguo no arigwo kieba giaku na niwe no akwendete riu wega ni guka ni undu ona andu aria mathamite magathi bangakua Grace ni we piu ni ona kono mucira ni akwendete nginya mwari wake tunake no arenda gukuona kana makenda gukuona na niwe amwe matikuyu wega ukawona nginya tucucu twaku ni tugweteria mucira tutina uru ona tikatuna kindu kina thina mugunda ndio na nuthu ona kanikinya rimwe niwe ni nyerete ciana ciaku uguo ndaguthitha ucoke ucio ni wendo wa muciari ithe wa mundu ugwitwo Grace wa Ngithi mundu ugwitwo Joseph Kirago we wa guciarwo ri we ni ndaciaritwo kibari ni kiandikitwo miaka minini no ndaciaritwo kindu 1932 koguo iyo ni miaka ta igana mundu ugwitwo Nyawira naguo nitakugeta babanyu na miaka ta igana uguo okay Nyawira kamuidia gika mathabu hau uguo alright ucio uguo ni kuga wina miaka irorete kuma 1932 nginya muthenya wa umuthi andora tale ni miaka igana okay bandi kiandikitwo 1948 uguo ni kuga kibandi ni kiandikitwo 82 92 uguo ni kuga we thita kuhura miaka 92 na no ukiri ona hinya ona nyina no ni mukuru riu ri we ni unyua kiubuthuki ai no ni nyua tasi kanu de nyua gicingi rinari unyua rinari rira ndenda kunyua tu ndaganga gikara ndwi iguru niguo na hendio nyuite hura cigana no ndukinyua wa muthenya ai ndenge nyuma ndiki wale ari ko bendirale na mbia ndakinywa ona we matugo mingi tona ndakirita gatewira munene ni ndathoma no riwe ndure wanyua karikari acha niguo aya ugitura miaka mingi niguo uhote kurugamira ciana ici niguo mundu gwitwo Nyawira nenda waririe your sister I mean your mother riu ukumwira ni ukumwari umwire we mami mundu gwitwo Grace wa Ngithi ni mwana waku Nyawira na ngoria kiuria Nyawira riu mamu wanyu agiuka hari cira ungimucirithia kumuona no kaingi makoragwo magitigira mageciria atiriri ndathire ciana itikanjirithia cinjuria atiriri wathire kana mwambiririe kumuonia tumatharau ati tondu ni amutigire we ngoro-ini gatuigue kuma kwi Nyawira we mutheni njui ngoro yaku wi clear na ĩ sawa Nyawira we atia ithuĩ no tũkenire tondũ na tũiguaga tũmũmicĩte mũno koguo mũtirĩ na kĩndũ atĩ cira mũngĩambĩrĩria kũrehe gũtirĩ ũndũ twĩnaguo alright thank you ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyawira na aroiga we ndarĩ na thĩna ndarĩ na cira koguo mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Ngithi
we gutire cira ungikwo kindu kiria kingiuka in fact ni party ungioka muci ne party gikorwo irene mundo tondu igikorwo interesting tondu ungioka ginya wetitwo social direct ni mwite social koguo mundu gwitwo wa ngithi we haririe tondu kwina party ikuharirio nene muno kuria mucie kwanyu gicagi wacoka na kamuiria mundu ugwitwo nyawira ehariire niguo arie mamu wao we haria urendeda gubanga na mbeca ciaku undu uria ndenda we wikireda uhure *710# we dikwenda we ukue ngoro na dikwenda we uhuthiririe ndenda uhure *710# *710# ucoke riu ukorwo ugieterera kindu gigwitwo boxes ya kwitha tucagura box imwe ucoke wikire pin yaku wikure gaciringi 50 hena ing'otore tha ici box imwe ya icio ugwikira hena ing'otore na ihenya mundu ugwitwo Albert Mureu is our lucky winner wa ciringi 200 Maikomi, congratulations ucio nacio mundu ugwitwo Lucy Mugore onake ena ciringi 95, congratulations na ihenya muno urahura *710# na ihenya. All right, mundu gwitwo nyawira aheria mamu wanyu riu. Nie mami ni ndakwendete ria twari nawe na ona riu no ngwendete ndira mwere nie mami Grace wa Ngithi. Nie mami Grace wa Ngithi nie muiretu waku uria mukuru na ni njukite gwa Kameme tondu ni ngwendete ucoke mucie twana turia watutigeire ciana iria wandigeire ire nini ni tucirerete twina cucu na riu me kwao na ni andu agima no ni matura na ciuria manjuragia wathire ku nie ngaga undu wa kumacokeria riu nie ingikuhoya mami ni twakwendete muno ucoke na muci ni turaiga tukumisi ucoke na muci mami tutiare uhuru ona riu gutire ciuria cingikora ku mami cucu atuire agwetereire nginya ni arwarire mami turakuria ucoke na muci na no tukene mwathani riu mami we haria uri baba Ngai turoria umucokie na muci mwathani tondu nduranjuragia ciuria nyingi ngoria ciuria ni ciana ciakwa makanjuria kai mami witu athire ku turakuria ucoke na mucie na tondu gutiri undu wekite ona mama no magwetereire na matura moragia kai wathire ku mami turakuria ucoke na mucie utiri undu tungikuria mami coka na mucie. All right, na nitukukena no mwera ni mumwendete na nitukwendete mami. All right, ucio ni mundu gwitwo nyawira na niki hakinene muno agikorwo mundu gwitwo Grace wa Ngithi wathire ukihika gutire mundu wina kiuria mau ne maisha na mundu ni athia agacemania na maundu hatire kiurio na babanyu eho na no nyende umenye giki niki heo kinene muno babanyu eho emuoyo mamu wanyu eho emuoyo na riu kindu kirio gwika gutire mundu atahitagia mundu ni athia ringu gateretha yo ni miaka mingi coka na mucie o tore mwana uria worite agicoka na mucie gwicio guo no guo babanyu agika no guthinjira agiguthinjira katiguo mundu gwitwo Joseph. Riu mukuru ahana atia? Mukuru no sukari no ndena uru munene. Ni sukari wa munyitire. No tukitindikana na kina thibitari. Mundu arora ni anywa ndawa. Ningi ni ndi mukristo mugatore kidie kwa ndina mawandu mana kunaku. Ona ngikoro ndekange korena mwana ungi. Oke na kena ogikano hareni. Ona ikoro nekange uka. Ena muthuri ndingiugwa matigane no gikeno hareni no igwa wagithio horo cio rero ni babanyu aroiga we ni mukristiano na ndari na maundu maingi no gukurathima angikurathima uka ona ni upiungirisi wa nyendete kanitha na uniturakire kanitha ungi oba haitu
na nini matroni waku meakiria kana eta kwa ndui na ninyendete ngai na ni uyugu ni uyo na mugundo cio waku no ngai watumire tukura tuone gundu wa mahoya makanitha koguo na ningi hoya uke uka tu na woka ni tukuruta nginya magongona makanitha na ngai agukenere. Thank you. Riu kwanyu waimite ku Kirinyaga ni ndirakeigua uguo Kirinyaga mwena uriku Kirinyaga kiruwe muri mora kura kwa matha kura gicugu riu ku nikuo gukoragwo na andu anyu kana wewe ni family ri family yanyu ya brother na sister ku nikuo waimite guku ndirokire 1942 ndokire ndokire kire ndina miaka 42 ni nguthiete kugweta ndani wokire wina miaka 42 koguo ndokire 82 1982 ona ndio yona ketwokire onake no uyu ari muciare uyu muiritu wake. Thank you ngai akurathime na gwike wega ndende mume mucoke mwena uri ungi ithio wira ni twamba mbica ya muiritu ucio ni kumana ni mukuneanite mwena ucio ungi ona reke ndimwire kaundu kau kangi Nona tuna gicobi guku wangithi rehe mbica iyo ngire tuna gicobi nginya gukona no kurera ararira gicobi riu no ni muru wa nyina rehe mbica iyo mwana wa ithaitũ ni amu gute wataramenya okay arĩa nginya nĩ mahũrĩirwo harĩa KICC koguo ithuĩ wĩra ũrĩa tũkũruta wĩra ũcio ngai nĩ ekũmũrathima tũtekũrĩhia oro na ndururu. Thank you. Koguo mũtikagĩe na wasiwasi na mũtikagĩe na konimani ũkĩmwĩtia mbia. Alright. Ndĩna mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ mũkwĩrora rĩu tũgũbangana no ngari githĩ tiguo mũngeithanĩrie kũrĩa nĩ Nyandarua oro Karau ona gũtuĩka tũkorwo ithuĩ kũrĩa gũkuhĩ na kũrĩa tũikaraga rĩ nĩ Karau no tukĩrĩ Andarakwa. Thank you ngai akũrathime. Asante sana waindakena mũno sawa nduga ngai amũrathime na mũrute wĩra mwega kũringana na ngumo yanyu nĩ njega nĩguo nĩ ũndũ ndora mũrakĩanĩra no maragĩcoka ona ndĩna mwĩboko kwa ndathamĩte thĩ nĩ mũkũmona ũcio no egũka. Aya nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩharũrũkio thĩinĩ wa Kameme TV screen tondũ ndakorwo ngĩmĩikia o ĩmwe kwa ĩmwe tuharũrũkĩrie ndenda ũrore thĩinĩ wa WhatsApp yaku wewe kũrĩa igũrũ rũra mbica ĩyo ndagwĩkĩria. Alright, thank you so much na mũngeithanĩrie githĩ tiguo aya nĩ wakĩigua mũthuri ũcio mĩaka yake twana nĩ mĩaka 92 mũndũ gwĩtwo Mso na igawe nĩ ahũragĩra karũĩ hĩndĩ ĩrĩa indo ciakĩoneka no ndarĩ anyua karikari. Koguo anake itũ arinyu mũratũigua nĩ wega mwĩcũranie tondũ hena mbara ĩkoretwo nene ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndwĩragwo nĩ thirikari atĩ ũrĩtige kũnyua kana mũkerwo nĩ athuri mũtige kũnyua njohi atĩ nĩguo magunĩke afana nĩguo mũtũrĩre wanyu wa rũciũ ũgakorwo ũkĩrĩ mwega. Alright, no kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũririkania atĩ ũrĩa ũreka gũkũ kwĩna mbeca hũra *710#. Box icio ũrareherwo box nĩ box cigana nĩ box ithathatũ ũgũcagũra o box oro ĩmwe tu *710#. Hũra *710#. *710# ukareherwo box ithathatũ ũgacagũra ĩmwe wacagũra ĩmwe rĩu ũgakorwo we wĩ chonjo na nĩyo ĩkĩrĩ na mbeca. Alright, *710# wekĩra pin yaku ĩrarenga ciringi 50 peke yake. Alright, aya box ĩmwe nĩyo ĩkĩrĩ na mbeca. Alright, kwa mũhiano rĩu box number 1 hĩndĩ ndahũra yuma na 389,000. Aya box number 3 nĩyo yuma na ciringi 12,000. Box number 6 yuma na ciringi 364. *710#. Alright, thank you. Tũgĩthiĩte oro wega mũndũ gwĩtwo Mso Kamso gatirĩ na ũru tũthiĩte oro wega tiguo mũrĩega ũhoro wanyu nĩ mwega karibuni sana gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you. Na tabarĩra akĩrĩ tabarĩra ya Njanjo. Ĩni
Ane njũĩ nĩ mũmĩroragĩra na mũkamĩthikĩrĩria mũno nĩ ta niĩ nguonaga maita maingĩ. Alright. Maita maingĩ nĩ nguonaga ũkĩhũra ngita. Haya, thank you. Ithe ndiraria ma. Ũraria ma. Ũyũ nake twĩ nake nũ? Etagwo Ruthu. Nĩ wega yarie. Tondũ ena microphone. Ithe ndũnyitĩte microphone? Ndũkĩyarie. Na niĩ mbĩtagwo Ruthu Muthoni. Kuma Embu. Njũkĩrĩ location. Okay. Ruthu Muthoni Jason. Nake mũthuri ũtwana etagwo? Njĩtagwo Joseph Njagi. Joseph. Njagi. Kuma area ĩyo. Kuma Embu. Handũ etagwo? Njũkĩrĩ. Njũkĩrĩ. Embu. Njũkĩrĩ. Mwanake mũrata wakwa wĩtagwo DJ Talis. Akoragwo kũrĩa thoko ya Kahawa West. Akoragwo stall number 100. Nĩ kwenjana enjanaga no nĩ DJ na fundi wa mĩtambo. Nake kwao no kũu Embu. Ngoro wĩtagwo Kavoteri. Nĩ wĩ Kavoteri? Mũno. Alright. Nĩ kũu Embu. Koguo DJ Talis tũkĩrĩ na andũ akwanyu. Rĩu ngona tũtigĩtie o sekondi cigana ũna. No nĩ wega mũkĩnjĩre mũretha ũ? Tũretha mwanake witũ wĩtagwo Bernard Kĩũra. Bernard Kĩũra. Njũkĩ ĩmwe. Kĩũra. Njũkĩ ĩmwe. Njũkĩ ĩmwe. Njũkĩ ĩmwe. Rĩu rĩ mũndũ twaikara mũrata wakwa manjĩraga rĩu kwanyu marĩtwa kaingĩ makoragwo me marĩtwa ma nyamũ. Ona rĩu nĩ Kĩũra, wetwo Kĩũra, Njũkĩ ĩmwe. Wena wĩtagwo Njagi. Njagi nĩ zebra. Njagi nĩ zebra. Nĩndũ gũkĩona. Kaingĩ marĩtwa macio nĩmo mahũthĩkaga. Na nĩ wega mũgacoka onaguo Kĩrĩnyaga gĩgoka ĩnyitĩte oro ũguo. No ithuothe tũrĩ anyina ũmwe. Alright, thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ngona mathaa maitũ nĩ mathira na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gũthomerwo news.